Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciũria cianyu, nĩ tũgũcithoma o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Twambe tũingĩre haha ciũria ici igĩrĩ tũranyitithania. Ũyũ ũmwe aroria kana nĩ haki ya airĩtu kũgaya kwao, nake ũyũ ũngĩ akauga baba wao akuĩte mĩeri ĩrĩ mĩthiru, kwao nĩ atandatũ, matigĩte nĩ arũme atatũ na airĩtu atatũ. Arũme brothers ciao marauga matingĩmagaĩra mũgũnda na gĩciko kĩmwe gĩa tĩri, atĩ ũndũire wa Ũgĩkũyũ nĩ ũregete ũguo mũno na mathiĩ rĩu magaicarie ng'ũtu kũndũ kũngĩ. Tatwĩre watho wa succession yugaga atĩa harĩa twakinya ũhoro wa atumia kana airĩtu sisters, airĩtu a mũtigairĩ kũgaya. For the purpose ya mawatho ma ũgai, law of succession, a child is a child. Kumaanisha akorwo nĩ mũirĩtu kana akorwo nĩ mwanake. Is a child ũrĩa wĩna haki ya gũkorwo beneficiary, rightful beneficiary wa estate ĩyo yothe. Koguo onokorwo nĩ atandatũ rĩ, othe rĩ, kũngĩkorwo hena harĩa mataraiguithania rĩ, ũrĩa igoti rĩkaga rĩ, rĩrehaga property ciothe cikaiga equal distribution ya property iria ciatigara mũrĩ igana, nĩgetha tũ count it a household. Tũgũtara mwĩna mamu anyu haha, ĩno nĩ household ĩmwe, na unit cianyu mwĩna ciana cigana, mwĩna ciana ithathatũ. So that household has 7 units. Okay? Kuo tukianjia kugayania property ri, tukugayania equally among 7 people. Equal distribution. Equal distribution. Tatwĩre atĩrĩrĩ, rĩu nĩ njũĩ airĩtu nĩ megũtwĩrorera mũno, tarĩu ekwanyu. Tugu. Yes. Nĩ batiĩ kũheo igai? Yes. Rightfully? Yes. Ona ũtathiĩte igoti? Yes. Okay. Ũngĩkorwo nĩ wahika rĩ, ũbatiĩ ũgae kũrĩa mũrũme guarĩ na ũgae kũrĩa waciarirwo? There's nothing stopping me kugaya 2 places. Tondũ kĩu nĩ ta kĩrathimo. It's a blessing. Arũme mũthuri guo nake mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ena kĩhoto gĩa kũgaya mwena ũyũ. Onagirwo gũkena mũno tondũ wa rĩrĩ, ingĩkorwo niĩ Mugure nĩ ndoka nginya ndĩna ũgai wa ndukuna Spousal nĩ arahinyĩrĩria hau wa kinuthia na nĩ twahikania. Koguo ona tukigaya ndroka nginya na more property into the family. Kĩndũ andũ matamenyete atĩ section 29 on its own ya amendwa in 2021 yakinyire handũ atĩ ona now tukiagia ku define no wagĩrwo kũgaya rĩ, hena spouse. Spouse nĩ either mũthuri kana mũtumia. Niĩ ingĩehera rĩ, mũthuri wakwa no angae eta spouse. Igai rĩa gwanyu. What I bring in eta kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gĩaku. Gĩaku nĩ gĩakwa. Exactly. As defined under section 29. It amended just the other day, 2021, mwaka wa 2021. By the time Uhuru asainaga kuga, now the spouse can actually inherit. Tondũ rĩrĩ nyonaga it's a good thing. It's a good thing. No rĩu gĩtuĩka haha rĩrĩ, haha hoyũ nake ugire nĩ mĩaka 40 na maitũ wao nĩ aregete magae indo. Watho ũyũ githĩ ndũkĩhete maitũ wao hinya wa kũgaya indo cia mũthuri we ũyũ ũrakuire? No, maitũ wao kĩndũ kĩrĩa anyitagĩrĩra actually anyitagĩrĩra life interest ya indo ta matrimonial home. Ĩyo nĩ life interest. Na ĩyo life interest rĩ ĩkoragwo ĩho nginya rĩrĩa maybe akahika rĩngĩ indo icio akeherera. Maitũ wao angĩhika rĩngĩ rĩ indo icio nĩ eherera. Citigagwo ruci cia ciana. Okay? So ha akinyite rĩ, the children ona meta ciana as a child in that home section 29 nĩramwĩra onake nĩ agũthi athitange neke citation. Okay? O ũrĩa wakiriga eke citation nĩgetha mahote gũka magae indo icio na mũndũ aheo ciake. Wanyita? Koguo angĩkorwo hena mũirĩtu hau nĩ agaya, nĩ marĩkia process nĩ agaya, mũirĩtu ũcio nĩ ahika. Okay? Then yoka family ino, if the lady become deceased, the husband
under section 29 as a spouse ena haki ya guthitanga gikuo na agaye indo. Urauga ta define spouse wake ni mundu turaikarania kana ni mundu tuhikanĩtie. A spouse du hane ho definition irokire nigetha yeherie haria twikoraga twi mpango wa kando. A spouse is a person defined under the Marriage Act. Kugo ni mundu muhikie. Mundu muhikie. Either unduire kana either kwa Christian marriage, mathie kwa AG kwa DV, either in Hindu, Islam or that. The best thing ni atiriri thaici ona mwiko muciarite ciana na ndari thiini wa category ino ucio ti spouse ucio ona ndaroka na evidence ya kuga we no ngiuga ni arihagirwo nyumba ucio tukuga ni murata ka tuthiaga kuria nyama guku no tugire ni murata ni maikaranagia ni moaine ta arata atuko guku kuria bypass ya bypass ucio tukumutara list-ini ya arata. Okay. Todo now definition ya kweheria side chick. The amendment ya 2021. Tukuria todo ha kuri kwa mathendeire. Definition side chick ni defined by law. No. Tacokera ha. Side chick. Todo athuri ni marakena. Tacokera. Ungikora we side chick ndakuhoya ume side iyo. Todo side iyo ti njega. Kiwatho they are not recognized. Eko guo mwire ni njui wina nyumba nyingi. The law allows co-register customary marriage na ni twetwe potentially polygamous. Koguo no uge click ni kwiraga not customary marriage is potentially polygamous. Uka register wa mbere. Okay? Na ukaiga ni tumwite Kamau. Ukaregister wa mbere. Ukaiga mutumia wa mbere ri Kamau ni ahikia mutumia wa mbere etagwo Ng'ania. Etagwo Wanja. Wanja. Haya. Akoya marriage certificate. Actually customary marriage ni aikara nayo eta mutumia wa mbere. Kamau akasemania na Wanjiru. Akoya another marriage certificate yake. But under customary. Under customary. No ndekumutwara gicuhi ndekumutwara kanitha-ini ungikana menya ika research ungikana menya wewe thuki oguo no uhote ndebeta 4 5 6 salia customary marriage na ni gukwala tondu ni ugikuyo wa icuhi kwa DV tigana maundu macio tiga yukikorwo ina gicuhi neti no hikia yange kiunduire. Now, agikorwo ni wathi kanitha kana ni wathi kwa AG umenya weheana mihitwa ya tiriri ya mutumia umu unless divorce or death. One at a time. No agikorwo ni kuhota atano at the same time huthira customary marriage. No agikorwo ni one at a time geria you know walikania no yo wiki maybe for after 3 years nigetha petition for divorce du no ucoke ugeneana marwa ma divorce ri no hikanie itari rathie thuru no mwaka ukorwo na karatathi karia twitaga decree nisi na absolute kama iso fio kuma igotini ati ni twatigana na ni atuka absolute ni nawe tutire hamwe nigetha u attach copy yo u apply for another marriage. Airetu aria marathiururuka guku mena brenda ni tondu no ngari karia ya brenda ni ori maramahenia ati twika muiste mieri 3 ati demukagu ati mutumia waku nima ati kugubatie mugaikara nake mieri 3 ukamote mugacoka no ringi ukamote tondu ati yakira mieri 3 ri ati ni akaruta ati ni murihagira rent tena ni mugurihagira ciana cukuru ati na ni mutumia waku nima kana maheni. No iyo yari the most mischievous law iria yari ho iria toiga atiriri ati ungionania ni tuikaranitie nawe for the longest time ever ta muthuri na mutumia na kwena neighbor moi ati kura ndu mamuonaga ni murauma maumanagia nyumba emwe bagata mu ikikoini you know mugithiania ni muonekanaga ta muthuri na mutumia
You know, that was mischievous. You know, presumption of marriage. Now, the Marriage Act has been amended to confirm ati agikoro we kuna be mutumia ukana karatathi ka evidence and you can register it. And ogikwa muikanitia for like 20 years oguo gesagine without paperwork. You can be able mahutine. You can be able to actually kwaya documentation no register thaisi. No ne mudurume. Mutumia da register kihiko. No haha uria kuga bunge itu turore kana ni tugucenjia matho mamwe. If you register the first marriage ni atuika civil marriage na ni ya kanitha itugo then ndungihikia mundu ungi utaikite divorce na weka uguo uhikia ungi utakumwira ndina marriage certificate ingiri uguthitangwo na watho wa bigamy. Twire atiriri guciara na mundu ri ni mutumia waku chokera ringi guciara na mundu does not make you a wife. Na ne guqualify ta inheritance. No, the child has a right to inherit. Not mutumia. Not mutumia. Tondu no moka ndiri kuria are you a spouse? Matathi-ini maku ri ndukindehere evidence wiu. Ate ngwiciria ngawakiri watho ndiraigua ta ũrabeba arũme tondu kawatho kau nĩ kamakia athuri mũno ate mũngĩkonekana mũndũ na ta mwaragia na tũmonekaga ta mũrĩ ate nĩ mũtumia waku kana mũrĩ kĩhiko-inĩ nĩ ta watho ta ũrabeba mũndũrũme. Watho ũcio nĩ warĩ ho na ũrĩa wakiri akwĩra nĩ wamendirwo na wetagwo presumption of marriage by cohabitation. Ati nĩ tuonaga ng'ania akiuma hana aikaraga ugakonkurudu ati andũ acio maikaraga ta mũthuri na mũtumia rĩu wakiri nĩ agũtarĩria ati no nginya mũndũ agĩkorwo registered marriage ĩrĩkũ marriage ĩyo. Kĩndũ kĩrĩa gĩkwenda gwĩkwo bwana Njenga nĩ ati ũhoro ũyũ wa mũndũ wagũranĩte kanitha-inĩ kana wekĩte civil union kana nĩguo ũhiki wa maitaga kwa ndithi na ena mĩciĩ ĩngĩ na nwende kũmĩingĩria thĩinĩ wa customary kana nwende kũmigrate ũrĩa ũkĩigua mũndũ nĩ akĩmigrate kuma tarifu ĩno gũthiĩ tarifu ĩrĩa ĩngĩ nwende kuma tarifu ĩgathiĩ tarifu ĩyo ĩngĩ nĩ habatiĩ rĩu watho ũdevelopwo kana wamendwo ũrĩa mũngĩannul marriage ĩyo area ya kanitha kana area ya kũrĩa kwa age mũmĩannul ti kũ-divorce tondũ ndũkĩrĩ na intention cia gũte mũtumia ũcio wa mbere ũrĩa rĩu ũngĩannul marriage ĩyo nĩgetha rĩu migrate into a customary into a polygamous marriage. You must agree. Iruhagia na that. Hari mwekĩte nake ũhiki no nginya mũiguana kana no when the law provides for annulling if mũngĩaga kũiguana rĩ ndũĩ nĩ mũgũgĩthiĩ igoti-inĩ ũtware itũmi icio ingĩ na rĩu igoti no rĩkiuge rĩu rĩ haha no nginya tũkĩannul nĩgetha at least we bring all those people into a kind of a union nĩ ũndũ wa legitimacy ya atimia acio angĩ kana ũrĩa mangĩkorwo marũgamĩte kĩwatho tondũ no igua matingĩkĩgaya agĩkorwo matina maratathi na no igua matingĩtwo ũndũ tũingĩ we twĩho so that they cannot be spouses. No watho mũno nĩ ũroraga nĩ wĩkĩte magongona. You see hau nĩho hena bata mũno nĩ ũbataragia ũira wa kũracia ũira ũcio no nginya ũngĩbatara igoti rĩngĩbatara ũira ũcio no nginya ũngĩũruta ũngĩkorwo gũtirĩ angĩkorwo ndwaracitie rĩ she's not a spouse. Kuri arume mekaga ũguo wa ona atumia makehitha nĩ ahikĩte nĩ ekĩrĩtwo gĩcohĩ no agathiĩ akahikia ageka ũhiki kũndũ kũngĩ tondũ na drama icio ciũkĩte gũkũ Inooro TV kana Njenga wanaciona mũtumia nake agoka akahithũkĩra maita maingĩ nĩ arume mekaga maũndũ macio ũngĩthiĩ nĩ wekĩte kĩhiko kĩngĩ rĩ gĩa kanitha wĩhithe ũgeke kĩngĩ kĩu nĩ kĩrũgamĩtie thĩinĩ wa watho gĩtirũgamĩtie na nĩyo wakiri gũtarĩrio nĩ bigamy tondũ you have an existing marriage nĩ registered thĩinĩ wa thirikari. Yes, agĩkorwo kĩa mbere ũhiki wa mbere warĩ registered twĩ hamwe agĩkorwo ũhiki wa mbere warĩ registered nĩ kwa registrar of marriages ndũngĩ contract ũhiki ũngĩ
ũrio tabite gwĩka atĩa gũthira tabite kwa na rohiki wa mbere kana nĩguo through a divorce kana ikorwo your partner nĩ akĩhurũkire so ucio no twĩte na gĩkũyũ tuge ucio no ũtũrĩka Kandu kangĩ karoka njengari na maybe nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ ũrĩ marora mũthenya wa Friday ũhoro wa ũndũire rĩ ũgakora mũtumia nĩ aracĩirio ona ko ndarĩkĩirio kũracĩirio nĩ mũndũrũme ũcio no arĩ o gũkũ ũguo nyũmba-inĩ cia ciaraho cia gĩkeno agacemania na gĩcamba fulani akamũhikia kĩhiko gĩa kanitha tondũ nĩ aracĩirio kũrĩa rĩ na nĩ atwarwo ningĩ kanitha-inĩ rĩ na ningĩ ũgakora kwĩna aciari angĩ nao no kwamũkĩra mamũkagĩra nĩwe mwarĩ nĩ agũrĩtwo nĩ Wanjaũ nĩ agũrĩtwo nĩ Nderitu nĩ agũrĩtwo nĩ Njenga no ndarĩ na ũhoro no agetĩkĩra gũthiĩ gwĩka kĩhiko kĩu nakĩo nĩ kĩrũgamĩtie rĩu rĩ kĩhiko kĩu no gĩkorwo kĩrũgamĩte tondũ no igua already mũndũ ũcio nĩ aingĩra into a civil union na angĩkorwo ndakĩregister ĩrĩa ĩngĩ as a customary union must you register a customary union thikũ ici no erwo nĩ gũkũregistrwo ona waracia na watinia kĩande angĩkorwo ndwakĩregister rĩ no igua rĩu ĩno ĩngĩ ndĩkĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ ngĩmĩ-challenge ndĩ na legal bearing ĩrĩa ya mbere rĩu ndĩ na legal bearing rĩu ĩno ĩngĩ ya mbere ĩno ya kerĩ nĩyo kũrũgama tondũ nĩ yagĩa na legal bearing nĩ yagĩa na legal bearing rĩu hihi kĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ angĩka ũcio waracĩtie rĩ to gũgĩtia indo ũthoni ũragwo no ũragire ũthoni koguo ũrera mũndũrũme wothe ũratũthikĩrĩria mũtumia wothe ũratũthikĩrĩria atĩ we wĩ mũtumia nĩ ũracĩirio kwanyu nĩ kũracĩtio na ũgatinĩrio kĩande no as long as gũtirĩ karatathi wĩ kũu kĩmungumungu aca ũguo tiguo kũrĩ Bwana Njenga tondũ ũhiki kana ũrĩa magoti maiyũkagia ona nginya watho certificate hingo ciothe yũkaga harĩa mũico-inĩ wa ũhoro twĩ hamwe it is just a recognition it's just a ceremony udeu certificate kwa certificate your certificate is a recognition atĩ we nĩ ũhikanĩte kana nĩ ũhikĩte no angĩkorwo nĩ ũhetũkĩire matĩna maya mothe ma kũracia nginya ũgatinĩrio kĩande ũira ũcio wa gũtinĩrio kĩande in itself is a marriage kwĩna mbica maũndũ mau mbica andũ arĩa mokĩte aciari ũira ũcio ũngĩrutwo nĩ gũkoneka we warĩ mũhiku kana wagũranĩte no nginya ũregister you are encouraged if you don't register rĩ kĩhiko kĩu rĩ rĩu no tuge atĩrĩrĩ kũregister nĩ gũformalize that is the word we can use no ta ũrĩa gũtũraga kwĩ mũndũ ũrĩ bũrũri ũyũ na ndarĩ birth certificate kwĩ mũndũ ũrĩ bũrũri na rĩ kĩbandĩ nĩ tũracemania na mũndũ ta ũcio does it mean mũndũ ũcio ti citizen that's a citizen kũngĩrutwo wĩira mũiganu nĩ oĩkaine rĩ mũndũ ũcio nĩ citizen kĩrĩa tekĩte nĩ kũformalize citizenship koguo no kĩhiko gĩkorwo kĩhana ũguo nakĩo tũrona mothoni thaa ciothe Njenga ũraigua thikũ ici twathiĩ kũrenga kĩande twathiĩ anga kũguraria twathiĩ gwĩka atĩa no we encourage andũ acio atĩ now formalize yes ciũria nĩ nyingĩ tũcoki cigana ona wakaire tũikĩirie warauga atĩrĩrĩ our dad died leaving joint title deeds with our stepmom who was married after our mom's death. Our stepmom is saying everything belongs to her and her kids, and these joint lands she is about to change to her name, yet alikuta hizo vitu huko. How do you deal with such a case? Mutumia ni akua muthuri ni ahikia mutumia ũngĩ na amuhikia ri agarũra indo ciatuĩka nĩ ciake na mutumia ũyũ ũngĩ ahikia mutumia ni akora gũkũ nĩ kwarĩ ciana ũrĩa ũngĩ agĩkua nao nĩ magĩa ciana no we arauga indo ici ciothe nĩ ciakwa niĩ na ciana ici ciakwa inyuĩ angĩ ndiũ ũhoro wanyu a situation kau Njenga nĩ tũndũ tũu twĩkuo no hangĩkorwo mũthee agarũrĩte indo arĩ muoyo icio ahete mũtumia ũcio ũngĩ
it is very difficult to claw back kana kucokera indo iriko tondu icio nĩ indo cia already ciakĩte atĩa cia distributed rĩu mũtumia ũyũ wokire ciana igĩthita gĩkuũ gĩa ithe hau nĩho mangĩra igoti rĩ concede kũrĩ indo ahetwo nĩ ithe rĩrĩa ithe arĩ muoyo na gĩthũngũ maciĩtaga gift inter vivos kũrĩ indo ahetwo nĩ mũkui rĩrĩa arĩ muoyo na agĩkorwo mũgũnda warĩ ĩka 10 rĩ mũtumia ũcio agĩkĩheo ta 5 rĩ igĩtigara 5 rĩ ciana icio cigĩthita gĩkuũ gĩa ithe rĩ cikaugaga ithuĩ tũrenda ici 5 ciothe tondũ ũrĩa nĩ ahetwo 5 na igoti rĩ consider kaũndũ kau nĩ consider mũno tondũ nĩendaga gũkĩmenya atĩrĩrĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ magoti nĩ makoraga makĩrora mũno kĩhumo kĩa ũhoro nĩ mendaga kũmenya what is the history behind this grievance kana behind this dispute koguo hau nĩho ũhoro wa indo iria wahetwo nĩ mũkui muoyo ũingagĩrĩra na igoti gakĩgayania indo icio rĩkĩririkanaga mũkui kũrĩ kanyamũ ahete mũtumia ũyũ wake ũyũ wa kerĩ kana mũtumia ũyũ wagĩũkire kũhika mũtumia wa mbere yakua he mũgambo ũrutagwo njenga ndiũĩ ka ũrĩa na tũikarie wa atĩ ũkaigua mũthuri oiga atĩrĩrĩ na indo ciakwa itikanendio ici nĩ cia nyũmba yakwa ona cigaĩte mũgambo nĩ ũrũgamaga thĩinĩ wa kĩwatho kana akaigua kauga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo indo ici nĩ ũkenda kwendia mũkendanĩria gatagatĩ-inĩ kanyu no itikanenderio mũgĩkũyũ wanaigua maũndũ ta macio maũndũ mau ti kũmaigua tũtindanagia namo na nĩ maũndũ mekuo mũno tondũ ndũĩ kwĩragwo mũthuri aikaire thĩ onaga kũraihu na kaingĩ athuri maugaga indo ciao nĩ cia kwĩrerera mũndũ agethe ciake no ũndũ wa magegania nĩ atĩ watho ndũkoragwo ugĩte mũkono kaũndũ karĩkũ ti kaũndũ rigo koguo ũngĩkĩrana na kaũndũ kau rĩ ndũnakĩrana na watho no ũngĩkĩrana nako rĩ na nĩ mũgambo waugĩtwo rĩ ndũkĩona maũndũ marĩa mahanĩkaga no we nĩ karĩnji mũndũ akĩgũra kĩndũ akoragia maũndũ macio kana nĩ marekĩka ta mũgĩkũyũ na no njĩre athikĩrĩria aitũ tĩri ndũrĩ itherũ na tĩri nĩ ũrĩ mĩgambo na ũkĩgũra kamũgũnda rĩ ona watho nĩ ũkwĩraga wĩke nyamũ ĩtagwo due diligence ũtuĩrie mũgũnda ũcio rĩ ũguo ũrũgamĩte rĩ nĩ mũgũnda wĩna maũndũ nĩ ũracirĩrwo nĩkĩ paperwork yaguo nĩ mwega rĩu ũgĩka due diligence ũceracera itũũra rĩu na mũno warie na arebi rĩu na ti na ũru ũngĩthiĩ ndũngĩhoya kĩrĩra kĩa mũgũnda kwa mũthuri wa kanitha tondũ ndagĩkũhe ũhoro ũrĩa mũrebi angĩkũhe tondũ mũrebi ndakĩrĩ break na mũrebi gũtirĩ ũrĩa atagũkwĩra ũcio tiganaguo nĩ ũrĩ rũhuho nĩ ũrĩ kĩrumi ona ũcio ũrakwenderia na ngekirwo nĩ ithe tũtatu rĩu mũgũnda ta ũcio rĩ kũgũra no ũkorwo na nditi nene mũno ya kũgeria kũrũa na mũgambo ũrĩkũ na mũgambo ũcio ona angĩkorwo ti kĩwatho watho ndũkũgirĩtie kũgũra mũgũnda atĩ wĩna mũgambo no wakĩũgũra mbara iria ũkũrũa hau nĩ nyingĩ santi ndenda tũikĩrie mũgũrende tũgĩcokereria rĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno kwanja atumia gũkũ marauga o maimĩtwo mĩgũnda kwao makĩingatagwo makĩragwo matingĩgaya ũyũ ũngĩ akauga good morning Kimori, my question is since wakili is around, what about where there was a will written but maybe it was not umwe wao ti amongst the heirs akauga in brackets children, does the court exercise justice by going against the will or exercise the will that as it was written? Uginaki akauga good morning, thank you for the show. Nĩ ngatho nyingĩ mũno akoria will nĩ yandĩkirwo na ithe agĩtiga andĩka will wega piũ na akiuga will ĩno ĩhana no mũthee wao akua January ĩno ĩrĩga maitũ wao aragarũrire ũhoro ũcio wothe araheana mũgũnda kũringana na arĩa endete hau ũroria kana
can you contest will ni akua will ni randikitwo no contest na hinguragwo no itigagwo kuri wakirie then jenga tukigerere trustee nukora maita maingĩ itonga njengari ni itigagira trustee umeta executor ningĩ wakora ningĩ nao ugakora nao trustee nao njengona ni maguranire makiria maratomera indo cia mukui gukaga ate niguo utuike trustee wiciria handu hautigera ciana ciaku ugatigera trustee kana rĩngĩ ũrarĩ gĩtonga kĩnene mũno ta rĩu no ĩtagwo tumetaga ate njenge ĩno yarĩ Nobel Peace Prize mũndũ ũcio athondekaga nguruneti ciũragĩte andũ nduthuki acokire kĩoya mbia akĩgaithia Nobel ũhoro wĩgiĩ thayũ ĩyo nĩkĩ kĩu trustee nĩkĩ katoikerie tucokia tuikerie tu hanini ngatho nyingĩ mũno tuikerie tucoke kaira atakonane Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia hostels, go downs, Airwave Properties Limited twina commercial plots cia 50 by 100 Juja Township Waima Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 2 million nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa kana tariki 28 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ. Makĩnyita ũgeni Samuel Bogua, CEO Silverseed Properties, mena mũrũgamĩrĩri wa wendia Boniface Karuri, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Inyuĩ kaĩ mũtakoragwo na thoni nawe niĩ nĩ ngũthũire na ndinambĩrĩria ũmũthĩ ndakũmenire mũthenya ũrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wake. Gacĩrithia ũrĩmi waku wa mbembe na Sonalan. Nĩ njagĩrithie makĩria kũrigĩrĩria ria mbembe-inĩ. Hũthĩra Sonalan gatagatĩ ga thikũ 3 nginya 5 thutha wa kũhanda ria rĩtanamera. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ici. Gitĩra mbembe ciaku kumana na ria na Sonalan kuma Kenagro Suppliers Limited.
nĩ ngatho nyingĩ mũno SMS iria igũkũ ndigwĩciria no tũhote kũrĩkia tabarĩra ĩno na mũthenya ũmwe kwa tũkũmwĩhoya tugakorwo nao Wednesday no ĩgĩgũka tuthiĩ na mbere tondũ twĩna SMS rĩu nĩ 354 ngwĩciria Wednesday tukageria gũcokia ciũria tumathomere ciũria tu. Our mom passed on and the land title is not found. When we went to file administration case, it is impossible because you can't file without a search. Usioge akauga hajenga. My dad died last year and alikuwa na bibi watatu. My mom alikuwa bibi wa pili. So hao bibi wengine wawili wamekatalia na mali ya dad. Tutafanya nini? Ninyige, siule ninyige muno. Haha. No tutana ikiria tumana kioria kia will. Akoria tirere. Will, thĩinĩ wa will. He mũndũ wĩkĩrĩtwo will-inĩ ĩyo ũtarĩ ũmwe wa ciana cia mũthuri ũcio wakua. Akoria kana igoti rĩngĩthiĩ no rĩtĩkĩrie will ĩthiĩ ũrĩa yandĩkĩtwo kana no ũcio no eherio kuma will-inĩ ĩyo. Ũyũ ũngĩ nake akoria tirĩrĩ akauga ithe erega gũkua January na nĩ atigĩte andĩka will na akaga indo ciake wega. Nyina araheana mĩgũnda ũrĩa kwenda. Ti ũrĩa no ũndehagĩra shopping nene gũkĩra ũyũ no gũthiĩ hakuhĩ na bara. Ũcio ũngĩ nĩ atwarwo na kũrĩa rũng'ũrĩ-inĩ kĩenje kware koja kwĩna atĩ na agaĩrwo kũndũ gũtarĩ bara. Akĩenjaga kware na nakũu atĩ arigie na kũrĩa na nĩ wĩra mũgũnda njenga ũbatiĩ umĩre bara. Kwĩragwo atĩ nĩ ũragĩrwo madakwĩra akaimwo bara. The most important thing ũhoro wa kwandĩka will nĩ atĩ wĩ muoyo nĩ ũhotaga kwĩgaya na kũmenya ũrĩa ũngĩenda your wishes iria ũrenda cifuatwo. So here tũgĩthiĩ kũ-file igoti-inĩ rĩ tũthiĩ gũ-file succession ĩgũkorwo a tested succession ĩ-attachĩtwo document ya will. Na hiyo will I'm very certain hena nginya executor ũrĩa ũkuoya wĩra rĩu wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire no wishes cia the late nĩgetha ahote process documentation na transfer ũrĩa kwagĩrĩire. Na no ũkore executor ona ũrĩa wandĩkirwo ti mamu wao in that will. Nĩ mũndũ ũngĩ. Maybe it's another person. Another trusted person niwe executor wa will ĩyo. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Ta ithuĩ twĩna njega twĩna ũratũtara. Ndũkone tarĩ o arĩa mũrario na ithuĩ no tũrohĩgĩra haha. Nĩ njĩra njega hihi wĩrũ yakwa ingĩandĩka ndeme deposit na wakiri. Yes. It's kana bengi kana nĩguo ndĩkana tuĩke contested rĩ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũ deposit wĩrũ yaku? I would request ũngĩhota gũkorwo na someone you trust. No mere you have someone you trust and then you have also advocate and also may deposit bengi-inĩ. Koguo no ndware bengi ĩrĩa njĩra kĩondo. Bengi depositwo. No ũmĩtige na wakiri ũrĩa ũkũhota gũkũ-draftera wega na amĩige wega and maybe even become the executor. Haya kwandĩka will rĩ tau njenga ena ng'ũndũ itiganĩte. Nĩguo will ĩgakorwo ndĩgĩtuĩka contested rĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa yandĩkaga will. Kana no kwaria tu. Not really, but will tondũ nĩ matanya maku, it's good to put indo iria ciagĩrĩire in that will. There's documentation. It's more requirement nĩgetha tuge nĩ a valid will. First, will ũyũ wĩtambũrũkie uge we wĩũ. Full name, njĩtagwo ndĩritũ. Wĩtambũrũkie na ID number ciaku na icio ciothe. Okay. 2, list no gũkorwo executor wa will ũyũ yaku. Atĩ ingĩhera rĩ ũyũ nĩ ũkaruta wĩra wa kũ make sure indo ciakwa nĩ cia distribute ũrĩa kwagĩrĩ. Executor nĩ wandĩkaga ũngĩgakorwo ũtarĩ ho. Ũyũ nĩ akakinyĩria matanya makwa. Koguo yũkaga effect wakwa. Wa ehera. Okay. 3, make sure nĩ wa list beneficiary aku othe
ndumoi nginya onacio ciana cia nanja all of them you know list all the then list all your properties nigetha gutigagikinya handu ri property imwe citironekana we ni wi ciaku ciothe list all the properties tau no list ciwaha etagwo Jacob at least angĩkorwo nĩ property yaku you know our law has not to Kenya in UK it's allowed okay. But tutie turaginya hau no negotiate ntugukinya hau in Kenya haria ukora ginya pets are part of the will tutie turakinya hau tutie tura advance ginya hau uguo then warikia hau ri sometimes you need to even appoint a guardian for your even ciana ciaku ati ingĩhera ri uyu ni ugakorwo guardian wa ciana ciaku. Okay. And then now, saria ado independent witnesses. Aria magoka nigetha makuone ogi sign na sign. Counter sign. Independent witnesses ri geria ko make sure ti aya wandika list ini. Ti beneficiaries. Tishiana. Ti atumia. What are you trying to cure? Nigetha mundu uyu ndakone haria wiru iri. Na ndakone kiria gairwo ahiukirwo okay ambiririe just protect yourself tondu ni akumenya haria haha ndaheirwo haha ngimweheria ithito okay try to make sure you get independent witnesses ta ucio people you trust arataku but not aria uragaira okay but get someone you trust ado eri then you can deposit with a advocate tondu advocate ni aguguteithia ku draft no will kana tore fegi and then give copies no jige miena eri yes to the witnesses the administrator kana witnesses okay leave a copy to the witnesses so I can put it to the bank na wakili wakwa yes then witnesses he mundu ungi aya beneficiaries ri ni mabatie kumenya uria ndagaire maikare ndumaine wehera haya wiru kugutuika ntari ceremony kuhindiragwo riu muthenya muna jenga nirio wiru ya muthe kana ya mutumia igathomwo ithomagwo ate no ni ugweta all the beneficiaries amwe nigetha uhote kuma explain so uhinguraga hindi iyo meho and then now you read all of it uikaita kwina murango ungithuka uri kingiuma na kiura ru then wiru ne yathomwo na andu marakaranira muno ona kwina mundu utire kibindo muri execute atia wiru yo iro ne yathomwo we ni wakora wagairwo runguri wagairwo na kuri uguo ndu wa kwagana mwarakaradia riu ika execute atia wakiri ni agutariria ati riu wiru kuma hau muthiaru mugathita gikuo na njira ya tested okay mundu ucio arakuire tested ni ya mundu arakuire bangite wiru ni he mandagiririo hau igatora igoti-ini na nginya mundu ucio wetwo executor kana uria riu kahingia wendi wa mukui na kaingi angikorwo mundu uria wandikire will ni andikire will yo in sound mind kana ena wagiriru kana mutwe wake uri mwega na wagiriru wa meciria igoti ritiendaga muno ku interfere na will uyo tondu ucio niguo wari wendi wa mwene indo iriku wenda indo icio bwana Waihura watho wa succession ni muraihu muno thukuru ya watho twauthomire mieri 10 muthomaga iri a unit as a subject koguo ti kindu kingihinyio na cikaro 5 kana 10 tondu waikona ta maundu maya ma wiru andu mundu ni akwenda kumenya wiru ni thiaga atia ingirivukwo atia ta riu ngumakie ungendeka wiru last week no ga indo ciaku ucoka wiki ino ningi uhikanie wiru ni arivukwo atete manyita riu tutatu nigetha muthikiriria ate kumenya na mutazama na mwiroreri ikungituka ningi wakiri uyu ri akiandika njengari mundu uyu hindi yo andikaga will ndari of sound mind
nĩ atete gĩtarani will wĩyo rĩ nĩ tũkĩ contested wega no kũmenya atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na gĩtarani rĩu rĩ no gũkĩrehwo ũira nĩ andũ a family kũrania mũndũ ũcio nĩ akĩna psychiatric problem nĩ mũndũ wa hũthagĩra ndawa nĩ onaga ndagĩtarĩ na tũndũ agĩkaga gũtuĩke tũtiragĩtwarana na mũndũ ũkĩna ũgima wa meciria wiru no rĩgũkwo nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau aina bipolar mũndũ akandĩka ũndũ ũcio akandĩka ĩragwo atĩ nĩ kũhinyĩrĩrio tondũ wiru nginya nĩ akorirwo na mũcinga akona kahia kĩrwo andĩka katũkũra kũrĩ nginya ngiyo na oral will kana ona nĩ ngwenda gũkũria oral will tondũ huyu arauga atĩrĩrĩ haye guka aliachia his 2 sons shamba yenye aligawa kwa maongezi tu no kwaria ndiria kigangania harĩa na ng'ania ũyũ ũngĩ harĩa no written document baba mdogo ameaga juzi mkubwa wake mwenye amebaki akaambia watoto wa the late brother hakuna shamba yao ati yeye ndiye amekuwa akipatia his brother wikaro tũgwĩkate rĩu angĩkorwo hakĩrĩ na ira makĩrĩ ho mũthuri ũcio akĩgaya ũrĩa werwo nĩ wakiri 2 independent witnesses wĩ hatĩka-inĩ kũhurũka ũrahurũka no nĩ wegaya na harĩ na ira me hau nĩ maigua ũkĩgaya igoti nĩ consider ĩyo tarĩ wendi waku wa mũico kana oral will tondũ hingo ciothe will ĩbatiĩ kweria your last testament kana wendi waku wa mũico rĩu acio no magĩthire igoti-inĩ angĩkorwo matigĩtagĩte gĩkuũ kĩa gukae mathitange na ũira ũcio ũkĩrehwo igoti-inĩ wa kuonania atĩrĩrĩ gukae nĩ egaĩte nendaga kwĩgaya ũũ atĩrĩrĩ wakiri kũrĩ arũme njenga ndũ ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ wega kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ njenga harĩ arĩa mũrĩaga nao mũnyuaga nao iga wakiri ta mũrata waku tondũ rĩu kĩrĩra kĩmwe ta gĩkĩ no kĩonere kũu mũrakĩrĩa nĩ ũndũ wa tũkĩrĩanĩra tũrĩ kĩnjĩra gũthiaga ũũ tiguo na ndirarĩ habiri rĩu njenga kwerwo atĩrĩrĩ ta ararũme na arũme nĩ matwandĩkĩra haha marĩa makũ atĩ njenga ũngĩgathiĩ igoti ũkore jaji ũhĩtũkĩire kĩũndũ ta kĩrĩa gĩgũtwarĩte igoti-inĩ ndũngĩona kĩhoto kwa mũhiano njenga no athiĩ nĩ ũndũ wa divorce nake jaji ũcio wakora arĩ na messy divorce atĩ ndũngĩona kĩhoto nĩma nĩ ũkuona kĩhoto tondũ hena mawatho marĩa mabuatagwo ũhoro wa emotions tondũ gũkinyaga rĩmwe ũkaigua jaji uga atĩrĩrĩ nĩeheria nĩ ũndũ wa itũmi itangĩtarĩrĩka tondũ arora akaigua emotion nĩ ũndũ wa nake maũndũ marĩa agereire hena conflict of interest it may not be atĩ arĩa no anagerera kĩũta kĩu ta kwĩna ciro njenga ũrakĩrĩkua no akĩũmenya ũyũ ũrarĩ mũnene mũno wa mwandĩki wa mohoro na kĩ ũngĩthikĩrĩirie jaji ũcio tone nĩ twamenyire kanda indo nĩ weka ũhũ we nĩ wanyitĩte ũkũ the tone ũrĩa arakunda maĩ demeanor ũrĩa ararora ũguo ũrĩa arathiũrũrũka na gĩtĩ rĩu ndorera oi mwanake no koho no akundĩkwo mwanake no akundĩkwo nda surprise ire andũ then ũguo nĩguo gwathire rĩu rĩ no encourage arũme gũthiĩ makamenyaga nĩ jaji ingĩigua ngatwarwo igoti-inĩ ndarĩ no njĩre no nyandĩkĩre judiciary njuge niĩ nĩ tũcenjerio jaji tumetaga kĩ forum shopping sometimes nĩwĩkaga forum shopping ũkamenya atĩrĩrĩ maybe ngĩfile cira ũyũ rĩ I would prefer gũfile cira ũyũ court number 1 ama court number 2 nĩgetha nyone kũnogĩa na prerogative ya gũcenjia just to feel comfortable ati ni wacaria kihoto na ni wakiona sometimes ona jaji ni eheragia kaiga hena conflict of interest akeheria but before then nituka forum shopping okajira maybe macira makwa ri ndingĩtwarĩra mũtumia tondu maybe she will feel emotional about but then jaji nafati ukorwo heartless ata na emotions no they are human beings tutikahenanie ona ni ndĩta wakiri ama human being but I'm guided by the law
no hote kweheria emotions Yeah. na mundu niguo kihoto kioneke. Yes, you are able to. No ũngĩremererwo biũ rĩ nĩ hauga rĩu haha nĩ ndaremererwo hena conflict of interest reke ndĩyeherie ũheo mũndũ ũngĩ gũkorwo ena sobriety mind. Yes. Wakiri hena andũ maratwandĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ marenda rĩu gũthama nĩ marenda kũhikia andũ aingĩ ũkũmatara meke atĩa? Hau watho tukwĩrire watho ndũretĩkĩra, koguo gũtagĩa na amendment ya watho atĩ ũhikanĩtie kanitha-inĩ ndũngĩthiĩ into a polygamous union. No mambire kũigani. However, we say that there is a cure in law. Mundu no approach igoti rĩa High Court or family division na nyamũ ĩtagwo petition. Nigetha jaji arore vipengere icio kana watho ũcio ũrauga ũhoro wa mũndũ kũhikania kanitha-inĩ. Angĩenda kuma kĩhiko gĩa kanitha auge nĩ arenda kũingĩra customary marriage rĩ. What are the judicial remedy kana igoti rĩngĩheana kĩhonia kĩrĩkũ? Kana ũhikanie tu ũgakorerwo nĩ watho nĩ ti mũrango mũhinge nĩkĩo wonaga andũ magĩthiĩ igoti na petition magĩ-challenge mawatho ma mbunge. Njenga ndenda tũrĩkĩrie hau no ciũria igũkũ nĩ ciũria magana. Koguo he kĩmwe atumia marauga nĩ mahinyĩrĩrio next week aingĩ ao actually maroria ũhoro wa igai tondũ ta rĩu ũyũ ũrĩa arauga atĩrĩrĩ good morning, niĩ nani ndatigire ndaheo mũgũnda nĩ baba na ahe mũgũnda agĩtũgaĩra na brother ciakwa o mena mũgũnda mũnene nene gũkĩra wakwa no niĩ ngakĩheo kũringana na ũrĩa baba endaga. Rĩu mandũrĩtie igoti-inĩ makĩenda mũgũnda ũyũ. Haya ũyũ ũngĩ nake akauga ithe nĩ akuire na nyina aragaire mũgũnda aratiga aũhe brother ciake we ndanaheo ona kĩndũ ona kĩmwe. Akoria angĩka atĩa na ũhoro nĩ ũrecokera mũno. I think I can just say you can go back to court, go petition, go figa nigetha ũheo reasonable provision. Ona reasonable provision ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ mwagĩtiga ũmwe nĩkĩ ja tondũ he mũndũ ũmwe maybe inyuothe nĩ mwegaĩra na nĩ mwatiga one of the lady out. Thiĩ igoti-inĩ file affidavit of protest nigetha ũitie reasonable provision ona ni ndĩ mwana wa mũciĩ ũcio nĩ njagĩrĩirwo kũheo kĩndũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Yes. Mere kũrĩa mangĩkũruta kana kwĩ namba mangĩkũhũrĩra mangĩkuona kũ mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩheo mataro maya kana ũkĩmũrũgamĩrĩre handũ. Ũngĩenda kũnjetha marĩtwa nĩ Mugure wa Kinuthia. It's very easy. Ndĩ Kilimani, ndĩ within Nairobi. Koguo ona no gũthiĩ Google search nĩ ũgũkora Mugure wa Kinuthia and you'll find me. Okay. Very easy. Mugure wa Kinuthia. That's it. Mathiĩ tu magũcaria nĩ mekuona mitandao ndĩ yothe. TikTok, mitandao ya Facebook, Instagram. That's easy. Haya nĩ waragia nginya kĩwatho thĩinĩ wa TikTok? Yes. TikTok. Haya tukirikia oya rauga hi Kimuri, my father died 6 years ago but before he died he called us all and instructed on how the land will be distributed amongst us. Written documents were signed by all of us. After succession, my mother was given the land with tea bushes, 3 acres, which dad said should be divided amongst 4 equally. Mom says she will do as she wishes because it's under her name. Please advise. Na mom wa gani nao ni matuikire njai kiumbirire. Nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno kuona o mũndũ othe kana o ũrĩkũ agĩkarania na mĩario ya mũkui tondũ yo nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũhoro na nĩ ĩheanaga mũgambo na no kĩrumi kiumaga. Hangĩkorwo nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩ mathiĩte gĩkuũ no macoke igoti-inĩ no mathiĩ mahoe ihoya rĩu rĩa kuga mũgũnda ũcio ũdistributwo rĩngĩ o ũrĩa ithe enda o ũrĩa ithe endaga. Tondũ kaingĩ ũkoraga mũgũnda wambaga kuma na rĩtwa rĩa mũciari makauga twathitanga gĩkuũ no twandĩka mũkũrũ indo ciothe
koguo ngĩthiathia wĩigue ndũnaiganĩra ndũgirĩtio gũcoka igoti-inĩ na gwĩkĩra application ya kuga rĩu mũkũrũ distribute indo kũrĩ beneficiary. Okay, tũrĩkĩrie hau na mũndũ ũkuona kũ mũndũ ũngĩenda gũkuona kĩwatho angĩkatĩ. Niĩ njĩtagwo Mureithi Nguringa na njiragĩra mwena wa Thika kwa wabici ya Kwĩrĩ no nĩ ngĩthiũrũrũkaga bũrũri wothe, koguo ũngĩcera mũciĩ wa Thika nĩ ũgũkora Mureithi. Ũgũkora kũ Thika? Ngoragwo nyũmba ĩtagwo Tabby House. Tabby House. Tabby House in Thika. Asanti. Ngatho nyingĩ mũno twĩcemanie mũthenya wa Wednesday. Tũrĩkĩrie maũndũ maya tondũ ciũria nacio nĩ nyingĩ mũno. Tũrĩkie njamba wĩra. Wathiĩ ũtũgeithĩrie wakĩrĩrĩ habu. Yes. No mwĩre nĩ atete aratake. Tumana wakiri Mureithi Mureithi wa Nguringa. Ndikanda kana Nguringa. No ndamenya no ta mũndũ ta Haroni ndangĩmenya kũgweta njoroge ndangĩhota kũ nĩgĩtumana wakiri Mugure kinuthia as an advocate na mediator. Wĩna tũkuona Professor Ngũgĩ nĩ wageithio nĩ Dr. Alex Irongo no CEO Bagathi. Asante. Nĩ marekire aka neurosurgery ya mbere thĩinĩ wa Bagathi nĩ akũgeithio mũno na kiugo twari na kĩbindi kĩega mũno mũthenya wa Sunday. Thank you Alex. Wĩna tũkuona Professor Ngũgĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ kĩambĩrĩria 27 28 neno tu nĩ ya njenga Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ na ũnoru wa thĩ. Amen. Na ũingĩ wa ngano na wa ndibei ya mũhihano. Amen. Ati Ngai angĩro ithagumia rĩu nĩ rĩanyingĩra mũno mũthenya wa ũmũthĩ ati na gĩgakũhe ime ambĩte gũkũhe ng'ũndũ. Jehova niwe mũheani wa indo. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno mutidie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Haroni Njoroge etayarĩ mũno gũtũtwara mwena ũrĩa ũngĩ atwĩre ũrĩa gũikarĩte. Haroni niwe wĩkuo nĩkĩ mũtũharĩrĩirie? Thank you Njenga na Ndĩritũ hamwe na mawakiri acio mwĩnao nĩ mwatũtwara wega na kĩũria kĩu kĩgiĩ mĩgũnda ngwĩciria ngatĩri nĩ marĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ marĩkorwo haha mwamarehe mũmorie nĩkĩ gĩtũmaga Mũgĩkũyũ na tĩri he kaũndũ gatathiaga wega. Nĩma nĩ marĩtũtarĩria nĩkĩ twekĩrĩire tĩri ũguo tũkĩaga gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ gatĩri na mbeca nganĩrĩra igai ritũ ndiũĩ kana. No nĩ harĩa ha ngemiria ngemi ũngĩthiĩ ũrore ngemiria rĩ na mũno ithano cia kahĩrĩ nĩ ũkuona ciothe tiga rũkemi rwa gatano rwa camba rũrĩa rũtaugagĩrwo airĩtu kana mwana wa kairĩtu kana atumia. Ithuothe tũkorwo tũrongoreirio tũkarongorerio tonga tũkarongorerio thamaki tũkarongorerio ũgo. Koguo nĩ nongorio icio nĩcio itũkoraga na tũkagĩa indo tondũ indo tũtiate tũtirĩ tũkagĩa indo na tũkagĩa indo wega mũno no gũciramata hau nĩho ngwĩciria